Ona gũtuĩka kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mwĩhoko wa gũkuruhania mawoni ma mũingĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 thutha wa gũtiriha ũngania wa mawoni mao, Akenya aingĩ marĩ ona wagagu wa kũhatĩrĩrĩka makĩria wona mendekithia maya mahĩtũka. Wakere kiumia gĩkĩ nĩrĩo riboti ya mendekithia maya magacirĩrĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri, naho ambunge mamĩikĩrie kura ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcakaya gũtharara gwa biacara ciao riboti ĩno yahĩtũkio. Taxation nĩ igũrũ mũno na tũkwĩhoya thirikari ithuĩ ta youth arĩa nini mareyaka twamũthaitha tu mũtũnyihĩrie taxation nĩ twĩkĩte igũrũ mũno. Mũgũri tene ndamwendagia 300 ture ĩmwe thaa ici rabidi nyendi 600 rĩu mũndũ akona andũ akũgũra ture icio nyingĩ kaba ngũre tũnini rĩu thogora ũcio wakora ũrathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũragũra akorwo rĩu prefer kũgũra matumbĩ macio maingĩ nĩ matumbĩ gatigwo namo niĩ ndĩ ta mũndũ ũra produce. Arĩmi na onjoria ene matarĩirie moritũ marĩa mamatũngĩte kumana na magoti marĩa magathĩkĩtwo kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire ũtongoria-inĩ, rĩu makĩaga mwĩhoko angĩkorwo magoti marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 nĩ makahĩtũkio. Magoti maya hĩndĩ wathiĩ kũhũra biacara ũgakorwo wathiĩ with an expectation in mind that wathiĩ kũ get maybe a certain price no ũgakora wendia product yaku the taxes iria ũramit ũrakora kwĩna magoti maingĩ mũno. Nyendagia tũcui na ngũkũ nene na mbere ĩyo nĩ ndarĩ na hatchery machine na thaa ici ndihotete gũkorwo ngĩmĩhũthĩra nĩ ũndũ wa high electricity bill. Financial bill ya 2013 nĩ yarehire maũgarũrũku maingĩ na gĩtũma nginya rĩu biacara nĩ kũhingwo irahingwo. Muoroto mũnene wa kamĩtĩ ya kĩgĩna wa kũngania mawoni ma mũingĩ warĩ kũhũthĩra mendekithia mao nĩguo kwahoteka macenjie icunjĩ imwe ikĩiganania mabataro ma mũingĩ na thirikari. Mũingĩ rĩu ũkĩhoka mbunge ya bũrũri nĩ ĩgekĩrĩra maũndũ marĩa Akenya marendekithirie mĩhang'o-inĩ ya ũngania wa mawoni. Ngĩũria atongoria aitũ mathink twice na maikare thĩ mathikĩrĩrie Wanjikũ gũtirĩ na ihenya rĩkuo tuthiĩ kahora kinya biacara cianjie gũkũra. Bũrũri ndũngĩkũra wona kuongererwo tax akorwo no mahote kũrehe andũ aingĩ in the tax bracket nĩgetha andũ mahote magoti maingĩ moywo na andũ aingĩ mahote kũrĩha magoti nĩguo tũngĩkũra. Na ikiwa hii finance bill pia itapita, inaonekana mwakani hata umoja tulionunua hatutaweza, tutakuwa tumezidi kufinyika na kubano zaidi. Binafsi kama Shekarama napinga mimi siliungi mkono, napinga kabisa. Nona kũhana ũguo ambunge kuma mwena wa mũng'ethanĩro nĩ merumĩte kĩni gũgateanĩria mendekithia maya rĩrĩa ũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro wĩrĩga kũhe ambunge mwena ũyũ mũkana wa gũkanyita mbaru mendekithia maya. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii bill ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024 ikifika finance bill ya 2024 Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Hĩndĩ ya gwĩkĩria kura mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2023 gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbunge mũno makĩria mwena-inĩ wa Kenya Kwanza mationekanire gũcaĩrĩra mateta kana mawoni ma mũingĩ, rĩu wa gwetererwo arĩ kuona nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩgarũrĩire. Na finance bill yothe ndĩrĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩngĩkorwo na thĩna finance bill-inĩ tũgũthiĩ tũhũre msasa riboti nĩ karehwo mbunge mũthenya wa 2 kamĩtĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩ maũndũ mamwe marĩa raia raugire meheretio finance bill-inĩ ĩyo tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria tũkwenda gũkorwo twĩ responsible tũtikũ-act emotionally. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.